Mweri wa kenda riu mekwamba gweteterera thutha wa bunge guteaniria woyani na ugai wa mieke thukuru-ini cia KMTC kwitukira ruhonge rwa woyani wa university na colleges KUPS. Kuringana na kamite ya bunge egi ugima wa mwiri, igoti mweri wa mugwanja niriarugamirie KUPS gutafania mihang'o ino iria yatigeirwo bodi ya KMTC. Mwandiki witu Ngina wa Wandurwa na riboti ino. Arutwo 42,610 nio maraikĩtie ihoya kũingĩra thukuru-inĩ wa mathomo ma ũrigitani KMTC kũhĩtũkĩra rũhonge rwa woyani wa university, mĩhang'o ĩrĩa rĩu ĩrũgamĩtio nĩ bunge. Good morning, Chair, Honorable Member. Thĩinĩ wa gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa KUPS Mercy Wahome na Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakumicha mauma na kĩbarũa gĩa gũtarĩria gĩtũmi gĩa kwagarara watho wa igoti ũrĩa warũgamirie KUPS gũtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno. What KUPS is doing is placement. And in my earlier submission I said that KMTC is still expected to play a role. Do you have a copy of the court ruling? Do you have the copy of the court ruling, Waziri? I do not have it here, but I have read it. However much we want to do things quickly and change them, we can't go against the law. Kamite ino riu niteanirie woyani ũrĩa ũratabanĩtio nĩ KUPS ikiuga nĩ mũgarũ na watho, na riu arutwo arĩa maratanyĩte kwambĩrĩria mathomo mweri-inĩ wa kenda mekwamba gweterera kwa ihinda nĩguo mĩeke ya mathomo kwanĩrĩrithio rĩngĩ nĩ bodi ya KMTC ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabania mĩhang'o ĩno hau kabere. We've said the process is illegal, null and void. The other issue on it is the board of KMTC that is mandated by law to do the admission. Ihinda-inĩ rĩu KUPS nĩ yathĩtwo kũneana kĩmanjĩka kĩa mũigana wa ciringi mirioni 44 kũrĩ bodi ya KMTC. Ici arĩ mbeca iria KUPS ĩramũkĩrĩte kuma kũrĩ arutwo arĩa maraikĩtie ihoya kũheo mweke thukuru-inĩ cia KMTC. Ona kũhanĩrwo ũguo, arutwo aya matigabatara kũrĩha rĩngĩ magĩtũma ihoya kũhĩtũkĩra bodi ya KMTC. The KMTC should be able to be provided with the list of those 42. So that when they do the applications, they know who are the ones that had already paid. The transfer of the money is that one you have to do because they can't pay twice. But the process have to be started afresh. In fact, KUPS, you are in violation of the law and the court orders. Nakumicha nĩ ateteire ikinya rĩa Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ngwatanĩro-inĩ na Ministry ya gĩthomo gũtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno thengia ya watho wa igoti, akiuga ũyũ nĩguo mwerekera ũrĩa ahetwo kuma kũrĩ wabici ya mũtongoria wa bũrũri. We receive many presidential directives. As a ministry, we go back and check how best to implement. Haya, tugithie na mbere wagĩrĩru wa nyũmba cia raithi cia thirikari mwena wa Park Road gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ wĩkĩrĩirwo nganja nĩ agũri nĩ mĩatũka thingo-inĩ, wagi wa maĩ na thitima. Agũri amwe ningĩ nĩ makaĩte ũkomborithia wa nyũmba ici kũrĩ ageni kuma nja wa bũrũri, kũrĩa nyũmba imwe iraikarwo nĩ andũ makĩria ma 12 mũgarũ na watho rĩrĩa mũndũ aragũra nyũmba ici amu itiagĩrĩirwo nĩ gũkomborithio kana mũndũ kwendia ataninĩte mĩaka 7 kuma acigũra. Nĩ tabarĩra ya thirikari ya nyũmba cia raithi 1370 mwena wa Park Road Ngara gũkũ Nairobi, na iria ciarĩ igune a Kenya a gĩkĩro gĩa thĩ. Nyũmba ici ciarĩkirie gwakwo mwaka-inĩ wa 2020 na thutha ũcio kwenderio a Kenya na aruti wĩra a thirikari mũigana wa ciringi birioni 4.2, no mĩaka 3 thutha ũcio nyũmba ici citiraikarĩka. Amwe a agũri arĩa marĩte na Kameme TV mahithũrĩtie maĩ makoretwo marĩ thĩna mũnene ũndũ ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ riboti ya rũhonge rwa National Housing Corporation. We have received 34,000, which when you total it's like a month is telling you you're using 2,000 and something.
Okay, the other one they gave us for 3 months. They are giving you 8,000. Riboti ĩno yonanĩtie tabarĩra ĩno yagĩrĩire gũkorwo na mũigana wa maĩ rita mirioni 1.7 no rĩu ĩrĩ na maĩ rita mirioni 1.1. Ũnyihu ũrĩa wakĩrĩirio nĩ mũtambo wa Mohoro gũthũka na mbombo gũkwama kaimana irima-inĩ. It's bad. Forgot even the cleaning. You have checked yourself. Just look at the corridors. Look even the way they are looking at the walls. Cleaning is bad. Aikari ningĩ nĩ macakaĩte nĩ mũtambo wa thitima kũgathĩka ũrĩa gũtagĩrĩire na kũmaiga ũgwati-inĩ, wagi wa CCTV, lift gũthũka oro ũndũ ũmwe na mĩtaro ya gũte gĩko gĩa kĩoro. They have said they're putting CCTV cameras. We have put for ourselves because we have waited. Other challenges here, some like when they are making other units, look, some units are so small. Makaya mangĩ nĩ mũtambo ũyũ wa solar wa kũhiũhia maĩ na riũa ũrĩa wahũthĩrire mbeca nyingĩ no ndũrĩ warugũrio nĩguo kũhũthĩka nĩ aikari. Tabarĩra ĩno yakĩirwo a Kenya a gĩkĩro gĩa thĩ no amwe a aikari nĩ matetete nĩ namba nene ya akombori kuma nja wa bũrũri. Ni tunakaa na watu hata Kiswahili hawajui, English hawajui. Huwezi communicate na mtu, it's as if unaanza kutoa signs. Amwelewani unashindwa kwani huyu mtu ni wa wapi? Most of them they don't have papers. Most of the children are not going to school. You can't tell them anything. Once you just tell them something, it's a fight. Mũmbunge wa kaunti ya Nairobi Esther Passaris oigĩte o nĩ mũgarũ na watho amu nyũmba citiagĩrĩirwo nĩ gũkomborithio kana kwendio ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo nĩ watho rĩtathirĩte. And then you have people like 15-20 people living in one apartment. So I think we really need to do a forensic audit to ensure that we actually are having Kenyans here. Nĩ makaya maya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ nyũmba rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ Johana Ng'eno nĩ ĩgĩire na gĩikaro na arũgamĩrĩri a nyũmba ĩno mwena wa Park Road. Kamĩtĩ ĩno ĩhithũrĩtie waki mũru wa nyũmba ĩno ũkũhũthĩra mũigano wa ciringi mirioni 218 makiuga no nginyagia ikinya rĩa kĩwatho rĩtacũkĩrio maabitha a thirikari. We have to ensure that each and every unit, each and every project is done properly and follow the correct procedures and of course the regulations which are there have to be followed. So we will ensure that whatever mistakes which are done here, the person who did the mistake will be very answerable, Na rĩrĩ thirikari yambĩrĩirie kwamũkĩra igoti rĩa nyũmba kuma kũrĩ aruti wĩra na andĩkani rĩa gĩcunjĩ gĩa 3% kĩa mũcara, mateta na mathĩna marĩa magũmĩire tabarĩra ĩno ya mbere nĩ magĩrĩirwo kũmũrĩkwo na kinyi. Ngĩribotera Kameme TV, Geta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Tũgĩthiĩ na mbere kamĩtĩ ya mwanya ya kĩwatho ona ũtabarĩri wa mĩhang'o ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩratanya kana ĩranyita itemi mĩario-inĩ ya ũiguano mwena-inĩ wa Azimio ĩgĩtongorio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni yugĩte mateta marĩa matemanĩtio nĩ mĩena yerĩ mahota gũkanoya ihinda iraya kwarĩrĩrio amu maingĩ mamo mahota kũrehe ũcenjia wa icunjĩ imwe cia katiba. Kũringana na Kioni, thikũ 30 iria iheanĩtwo nĩ Azimio ciahota kwaga kũigana no akauga kũngĩkinya hatirĩ mwerekera mĩario-inĩ ĩno ĩgũkorwo yoete mũrũgamo wao wa gũcoka mĩrũrũngano-inĩ ndũcenjetie. Thutha wa mĩena yerĩ gũcemania mũthenya wa ira, cikaro cia gũcirĩrĩra agenda iria itemanĩtio ikĩambĩrĩria Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte. Mwandĩki Mwaura wa Ndung'u na ũhoro makĩria. Thutha wa mĩario ya thirikari na mũng'ethanĩro kũhũrwo cabi mũthenya wa ira, mĩena yerĩ ĩgĩcemania gĩikaro-inĩ kĩa mbere nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas, Nairobi. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩrabacĩrĩra gũkinyanĩra kwa mĩario ĩno kuma mĩena yerĩ ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũbanga mũtaratara wa agenda iria ikũheo mweri wa mbere. Mathao na ihinda rĩrĩa mĩario ĩno ĩkuoya gwata itemi rĩa mbunge harĩ agenda iria ibatiĩ gũtemanio ona gũcirĩrwo nĩ mbunge yothe. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni nĩwe ũratongoria mĩhang'o ĩno mwena-inĩ wa mũng'ethanĩro. Ũmũthĩ na rũciũ gũkorwo kamĩtĩ ciria technical cikarĩte thĩ nĩguo ciambĩrĩrie kũiguithanĩria maũndũ marĩa mararehwo. Maitũ ma Azimio nĩ maya, ma KK nĩ maya, harĩ tũngĩhota kuona kana no ũtuĩke agenda icio no iharmonize. Ingĩkĩrema ũguo itigũkĩigwo o mũndũ na agenda ciake tũkarĩkia ici kana tukoya no ũrĩa tũkaigũcoka tũiguithanĩrie thutha. Hau kabere mũtongoria wa Azimio Raila Odinga nĩaheanĩte mũkana wa thikũ 30 ngirimiti ya ũiguano ĩkorwo yekanĩrĩrwo, kwaga ũguo mĩrũrũngano ĩcokererie na thutha wa ikundi ingĩ kwĩyumĩria na mateta mangĩ ta ũthũrimi wa mĩhaka werwo na kuongererwo kwa icigo cia ũmbunge. Kuoya mĩhang'o ĩno yo ihinda iraya mũno gũkinya icunjĩ imwe cia gatiba icenjio. Othe wa mona rĩ maragucĩtie kuma mwena wa KK. Nĩ ithuĩ tũragire kuoya memorandum ya ũira tondũ kahinda kau ti gakinyu, no nĩ marekire wega tondũ nĩ makĩhingũrĩra arĩa angĩ meke atĩa. Na niĩ ndiakĩmũkunya andũ a kĩrĩma mũtirehe twanyu
ciana cianyu nĩ cigũtũra mũciĩ na makadamia matarĩ na mwene ona matirĩo nĩ ngui mũgakĩrĩkĩrio na mũcere na ihĩndĩ rĩa nyama nĩ atĩa na inyuĩ koguo ithuĩ ta Agĩkũyũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ kĩĩ gitũ tũratwara harĩa nĩ acio mararehe one man one vote one shilling oro rĩu nĩguo na inyuĩ kĩrĩa mũrenda kĩrehwo metha igũrũ gĩũke. Tutaongea na tumewapatia wale jamaa wa siku 30 kuongea. Baada ya siku 30 kama jamaa bado wamekaa ngumu, tutatoa amri nyingine. Kuringana na mutaratara uria waiguanĩirwo thutha wa President William Ruto na Raila gũcemania, President wa tene wa Nigeria Olusegun Obasanjo nĩwe ũbatiĩ gũtabarĩra mĩario ĩno, no kamĩtĩ ĩno ĩrauga Obasanjo akanyita itemi tu kwagĩa na ngũrani ĩrabatara kũingĩrĩrwo, ĩndĩ no araranĩria na President na Raila Odinga na thimũ mĩario ĩno ĩgĩthiaga na mbere. Wĩra wa Obasanjo kwa kahinda-inĩ gaka nĩ arĩ o kũraihu nĩ arahũra thimũ akamenya atĩ nĩ tũrathiĩ na mbere, kũngĩtuĩka nĩ gwakwama we mwenye nwoke kana atume mũndũ ũngĩ ũrĩa ũngĩkorwo akuhĩrĩirie nĩguo andũ mahote gũikarania. Kenya Kwanza iheanĩte mateta megimaine na ũmbi wa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro, gwathĩkwo gwa kĩgĩna kĩa CDF watho-inĩ, ũmbi wa IBC njerũ na gũkinyanĩrio kwa watho wa maiganania, nao Azimio magĩkĩra thogora wa mũtũrĩre, gũthũrima gĩthurano kĩa mwaka mũthiru kĩa president, ũigananu mĩeke-inĩ ya thirikari, ũrũgamia gũthagathagio gwa ciama iria ciũmbĩte Azimio ona gũcirithia maabitha arĩa mekũirwo kũnyita itemi njũragano-inĩ cia rũrũngani. Cikaro cia kamĩtĩ ĩno iria twarithagio na mbere rungu rwa mũhuko wa thirikari kĩmbeca cia njoherera ona mabata mangĩ yumĩria. Tũtikwenda kwambĩrĩria kũgĩra thũngũ na kũu moke matuĩke nĩo mararehe mbeca tondũ marehe maumĩrĩra ma mĩario magũkorwo marĩa marendwo nĩ mũthũngũ. Mũndũ ũcio ũranengera na mbeca nĩwe wendaga kuga niĩ ndamũnengera mbeca nĩguo mũrĩkie raini ĩno. Tũtikwenda kwĩrwo tũrĩkĩrie karaini kau nĩ mũthũngũ. Tũkwenda gũkorwo tũkĩrĩkia ũndũ wa Kenyans na tũtirenda kũbandwo nĩ Ruto nĩ thirikari. Mbeca iria irĩhaga igoti nĩcio ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩka maũndũ macio na nĩguo cianeka maũndũ macio hĩndĩ cio. Ribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Riboti ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo, ndũgagĩtĩkĩre gũthiĩ kũraihu, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na mangĩ maingĩ. Horo atatu nderirwo nĩ mũrata, ngĩanjia gũthaka, ngĩkĩra gakũmi, mũthenya ũmwe ndĩ haha ngĩhũrĩrwo thimũ, ngĩrwo nĩ ndahotana tuk-tuk. Nĩ ndakenire. Rĩu tondũ ndirĩ stress cia kũgĩra indo na kibikibi kana mĩgogoteni, ngĩraga na gatuk-tuk gakwa. Rĩu niĩ ngĩraga indo na gatuk-tuk gakwa, ngoka ngekĩra gastoko kega, nginya nĩ njĩtĩkaga deliveries gwĩ customers. Onawe ta mwana biacara, beba na tatu. Paybill number 150-150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. This message has been approved by the BCLB. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811*617#. Hihi no wende mwana waku ogere ũgĩ mathomo-inĩ ma mathabu? Apply this water to 2 villages. Village A and of course Village B. We take the amount of water that is going to Village A and the amount of water that is going to Village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Nitagera ithue o muthenya wa Jumamothi cienda thaa 3 cia rũcinĩ. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building a child's future.
Tugagicokereria oro ringi thutha wa guthumura tugithi na mbere na gukuihurira mohoro maitu. Mwekwirwo munene wa ikuo cia Shakahola Paul Mackenzie hamwe na ekwirwo angi 27 meguthie na mbere na kuhingirwo kwa ihinda ria thikũ ingĩ 47 niguo kuhe ihinda kurikirira kwa mihango ya uthuthuria wa cira urio magumeire. Akirekereria itua riri igoti-ini ria Shanzu, mucirithania wa igoti riri Yusuf Shikanda ni ugite ekwirwo ya matingerekererio na bodi kana besha farifari kuona ni meguthoga wira. Ihinda-ini riu Mackenzie ni orotete thirikari akiuga iri na mubango wa kumoraga. Mutongoria wa dini ya mathomo mogomu ya Good News International Paul Mackenzie hamwe na ekwirwo angi 27 meguthie na mbere na kuhingirwo thikũ 47 nginya riria cira wao ukambiriria. And the respondent in 1:30 of 2023 shall be remanded in custody for a further period not exceeding 47 days from 2nd August 2023. Riri ni itua riria rirekereirio ni mucirithania wa igoti ria Shanzu Yusuf Shikanda thutha wa mwena wa thitango kuhoya ihinda makiria niguo makorwo marikiriria uthuthuria wao. The state now seeks more time to continue holding the respondents in pre-charge detention for a variety of reasons. The state filed a consolidated application comprising of the 3 related matters before this court. That the respondents be informed of the reasons for their continued detention. 3, that the Secretary of Probation and Aftercare Services be directed to conduct and cause to be availed to court within 30 days social inquiry reports on each of the respondents. Itua riri rikinyanirio thutha wa mwena wa thitango gwikihoya igoti-ini riri rikienda ekwirwo acio 28 guthie na mbere na kuhingirwo kuona matirikiriirie uthuthuria wao wigie cira uria gumeire ekwirwo aya wa ikuo cia kimumu mutito-ini wa Shakahola County ya Kilifi ona thengia wao gukorwo marikitie kuhingirwo thikũ 90. Roho Mtakatifu anatawala. Yesu amejaa. Roho Mtakatifu akijaa, ndio maana ninayo furaha. Akiheana gitumi gia kwaga kurekereria ekwirwo aya na bodi kana besha farifari, mucirithania Shikanda ni ugite mahota guthoga wira kuona uthuthuria na urathie na mbere gutafanio mutito-ini wa Shakahola. The Shakahola saga is one of a kind. It has caused great social panic both nationally and internationally. Given the circumstances of the matter, it would not be prudent to release the respondents unconditionally. Consequently, the first option is not available to the court. Mackenzie hamwe na mutumia wake Roda Maweu magumeirwo na thitango 12 ari hamwe na cia njuragano, guteithiriria andu kwiruta muoyo, njuragano cia kimumu, uthambia wa besha hamwe na kuherithia na kwagarara ihoto cia ciana gatagati-ini ga thitango ingi. Ihinda-ini riu Mackenzie ni amenereirie thirikari na kiria augite iri na njama ya kumoraga guku akimiuria angikorwo ni nogetio nio ifatie ni guthie kumaikia roi-ini rwa Yala. Maana wengi watataka lakini wasiweze. Mtu asipoacha vyote hawezi kuwa mwanafunzi wao. Hiyo ni maneno ya Yesu. Gukinyaniria na riu mere 425 niyo ethikuritio mutito-ini wa Shakahola guku makiria ma andu 600 makihurwa mukonde gukorwo morite. Tugitigana na icio andu 6 ni maikitio ngono na thibitari 44 kuhingwo kaimana thutha wa kanjo ya guthurima wagiriru na uigiririki wa mathibitari arigitani oro hamwe na duka cia kwendia dawa kuhura firigisheni kaunti-ini ya Naikuru kwa ihinda ria thikũ 4 riu kanjo ino ni yugite ati ni hingurite wabici cia mwena wa Naikuru niguo guthie na mbere na guthurima thibitari iria itigarite kuona kaunti ya Naikuru ina makiria ma thibitari 600. Thibitari iria hingitwo ni cia andu kiumbe. Mwandiki witũ kuma kaunti-ini ya Naikuru wa Njeri wa Kariuki ni wina riboti ino. Nĩ firigisheni ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ kanjo ya gũthũrima wagĩrĩru na wĩigĩrĩrĩku wa mathibitarĩ nĩyo KMPDC kwa ihinda rĩa thikũ 4 rĩu ĩkĩrongoreria gũtheria ũruti wa wĩra thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru.
Hindi ya muguririo uyu maabitha matakinyanirie ikiro ni maikitio ngono guku thibitari 44 kuma miena itiganite cia andu kiumbe kaunti-ini ya Nakuru ikahingwo kaimana kuona itikinyanirie ikiro. Ndagitari David Kariuki uria niwe murugamiriri wa kanju ino akiuga birigiceni ino ni ya bata niguo kugitira Kenya kuona aria maikitio ngono matikinyanirie ikiro cia kurigita muingi na oho thibitari iria ihingitwo itire na marua ma gutigirira ati ni irakorwo ikiheana motungata ma urigitani. Na hari thibitari icio hari 44 tukorete citakinyeire ikiro iria ciagiriire na tugacihinga. Ingĩ ta 16 nacio nĩ tukorete ona korwo nĩ irakiruta wĩra he mĩena ĩmwe ya mawĩra mao matararuta wega na nĩ tuhingĩte, ugakora ta harĩ andũ mathimagĩrwo laboratory indo iria maigĩte ti njige wega, kana ugakora ndawa iria menacio imwe ti njega nĩ ikĩrĩtie thikũ, rĩu tukahinga mĩena ĩyo, icio tutihingĩte biũ. Na o tũgĩthiũrũrũka nĩ tũrakorire andũ 6 arĩa maraugaga nĩ marathondeka andũ kana ni mararigita andu, no andu acio twamarora wega turakora ti athomeru wira wa ndagitari kana wa guthondeka andu. Oho Kariuki niaugite ni mahingurite wabici muciini munene wa Nakuru niguo guteithiriria gutwarithia na mbere birigiceni ino kuona kaunti ya Nakuru ina thibitari makiria ma 600. Othe me borithi metereire gutwarwo magoti-ini niguo makioerwo makinya maria magirire kuoywo thirikari na kuringana na sheria, na nitugagicoka tuoye hatua ingĩ harĩo niguo andu othe magikorwo makimenya mathie mathibitari-ini ni marathondekwo ni andu aria magiriire na aria mathomeire mawira maria mena. Mwena-ini wake murugamiriri munene wa motungata ma urigitani kaunti-ini ya Nakuru niwe ndagitari Dan Wainaina ni atugiritie itua rĩrĩ ria kanju ino akiuga ni riguteithiriria kugacirithia ũgima mwega wa mwĩrĩ kaunti-ini ya Nakuru. Andu makiria milioni 10 kuma Kenya ng'ima ni mokaga Nakuru ni undu wa ũrigitani, na no nginya tuhakikishe ta thirikari ya county ati andu aya ni magiuka makugĩa na service iria yagĩrĩire nigetha thibitari citũ itigakorwo nicio cikurehera andu thĩna handu wa kumateithia. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Thabarĩ ya munene wa borithi Japheth Koome kuma rĩrĩa amũririo mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku ta Inspector General ĩkoretwo ĩrĩ ya makua na mariũka, andũ amwe magĩkĩrĩra nganja mwathanĩre wake. Mĩario yake ica ikuhĩ atĩ ngwatanĩro ya Azimio nĩ yakomborire mĩĩrĩ ya andũ akuũ kuma nyũmba-inĩ cia kũiga mĩĩrĩ nĩguo kuonania ũrĩa borithi maroraga andũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ icũngĩrĩirie aingĩ kũmũrĩka mũrutĩre wa wĩra wa Koome. Mĩario ya munene wa borithi Japheth Koome thikũ igĩrĩ hĩtũku akiuga ngwatanĩro ya Azimio nĩ yakomborete mĩĩrĩ ya andũ akuũ kuma nyũmba-inĩ cia kũiga mĩĩrĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Azimio nĩguo gũcambithia borithi na gũcogera mũingĩ wa bũrũri. Nĩ ĩtumũrĩte mawoni ngũrani harĩ ũtongoria wake ta munene wa borithi. Mũmbunge wa Matungulu Stephen Mule augĩte mĩario ĩno ndĩrĩ na kĩharĩro kuona kũrĩ na andũ maracakaya endwa ao arĩa makuire mĩrũrũngano-inĩ thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ borithi, na mĩario ta ĩno ndĩagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩkiuma kanua-inĩ ka mũtongoria wa gĩkĩro gĩake. I want to demand today, please give us the names of those who hired the cops, the names of those who were hired when they were dead, and the mortuaries which the dead were picked. Kenyans are not fool. Oho kĩama kĩa aruti wĩra nyũmba-inĩ cia kũiga mĩĩrĩ ya andũ akuũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gĩokĩrĩire uge wa Koome na gĩkamũũria atemanie wĩira ũrĩa arĩ naguo, akorwo ti ũguo ahoe mũhera nĩ ũndũ wa mĩario yake. You know, the Inspector General under the new constitution was supposed to be a professional. Professional. The way I heard the Inspector General talk the other day, he cannot be a professional. Oho andũ arĩa endwa ao mahutirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno nĩ mokĩrire mĩario ĩno ya Koome kuona amwe ao nĩ makuire na arĩa angĩ marahonia nguraro njũru iria matũngirio, makiuga Koome nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcũnga maũndũ marĩa araria na oho aunĩre kanua gake ithegi. Mimi ni mmoja wale waathiriwa walipigwa risasi siku ya Jumatano. Hiyo siku nakumbuka vizuri, mimi nilipigwa risasi nikajipata hospitalini. Kujipata hospitalini mimi
nikijipata nikifanyiwa first aid. Daktari mwenyewe huyo mkubwa anajiita Dr. Rashid huko hivyo, aliniambia hii kidonda yenyewe inafaa inaoshwa kila siku, kwa sababu ikioza tu hivi shida tu nianze kuoza. Kama kuna mkubwa anaweza kuja atuhurumie, atusaidie, niende mkono yangu iwekewe chuma ili nikapate kama naweza jitafutia kimaisha. Kameme akoretwo agiukirwo ni ngwataniro ya Azimio iri rutite mukana wa kumuhingurira thitango igoti-ini ria kimabũrũri ya wĩki-naĩ rĩa ICC, undu uria akoretwo akihura gĩthũri ndũramumakia. Rĩrĩ tirio rita rĩa mbere Kameme gũtumũra kĩhukanio. Mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku nĩ atuthũrire ngucanio na kamĩtĩ ya kũramata mũrutĩre wa wĩra wa borithi thutha wake kũhambia ngathĩ maabitha nene ya borithi ategũkuruhania kamĩtĩ ĩyo, ũndũ ũrĩa wateanĩirio nĩ kamĩtĩ ĩyo na ndũrĩ waiguithanĩrio nginyanagia ũmũthĩ. Na muthenya wa kerĩ kiumia-inĩ gĩkĩ ningĩ Kameme nĩ ahambirie ngathĩ maabitha angĩ erĩ thukuru-inĩ wa mathomo ma borithi wa Kĩganjo, ihinda rĩrĩa kĩmero na kanua tu hatarĩ kũmahe maratathi ma kuonania mahambia ngathĩ, ũndũ ũrĩa ũtoĩkaine kana hihi nĩ amenyithĩtie kamĩtĩ ya kũnyabara mũrutĩre wa wĩra wa borithi ya National Police Service Commission. Yes, sir. Thank you, sir, for taking your session command. Thank you, sir. Don't let me down. Thank you, sir. Yes, sir. Muthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku Kameme nĩ okĩrĩirwo na njĩra nene nĩ rũhonge rwa kũnyabara mũrutĩre wa wĩra wa borithi ya IPOA, ũndũ ũmwe na ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ, thutha wa kwĩrĩkana nĩ ahete borithi rũtha rwa kũratha na kũraga. Atutishwe, na ndio sababu tunauliza maofisa wetu, hiyo bunduki umepewa, tutaki kusikia umeumizwa, umekatwa na mkora na uko na bunduki. Ofisa hatakubali kuwa kwa mshale na uko na bunduki. Kameme akoretwo ari munene wa borithi kwa ihinda rĩa mĩeri 9 rĩu na ehĩtithirio ta munene wa borithi tarĩki 11 mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku kũrũmĩrĩra gũtiga wĩra kwa Hilary Mutyambai thikũ nini tu thutha wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku. Been appointed the Inspector General of Police. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Mũndũ wothe ũkũnyitĩkana onereirie mĩberethi ya gũtegĩko gĩa cioro ũndũ ũmwe na maĩ ma gĩkoro-inĩ rwa Nairobi nĩ gũtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho kũringana na gatiba ya bũrũri. Mũkana ũyũ ũrutĩtwo nĩ mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie Kiprono Rono hĩndĩ ya kũrugũria ũtheria wa rũĩ rũrũ kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa ningĩ orĩtie mũingĩ gwĩthema gũikia gĩko njũĩ-inĩ nĩguo gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Mĩhang'o ĩno ikirikirira thirikari igukorwo etheretie makiria ma kilomita 30 cia rũĩ rũrũ. Mwandĩki witũ wa Mbui wa Njuguna na riboti ĩno. Mĩhang'o ya gũtheria kilomita makiria ma 30 cia rũĩ rwa Nairobi nĩ yambĩrĩirie ĩgĩtongorio nĩ mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie ndagĩtarĩ Kiprono Rono. Matanya ma ministry no nĩ kũgacĩrithia ũtheru wa gĩkĩro kĩa igũrũ njũĩ-inĩ, mũkana mũrũrũ ũkĩrutĩrwo andũ arĩa makoretwo monereirie mĩberethi ya gũtegĩko gĩa cioro rũĩ-inĩ, kuona nĩ megũkinyũkĩrio makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho. Will be removing structures which are illegally constructed in those particular corridors to make sure that we retain and maintain this river. Orĩtie mũingĩ kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na kũiga ũtheru wa gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire njũĩ-inĩ nĩguo kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩngiumana na gĩko na ningĩ kũrigĩrĩria mũrukĩ mũru ũrĩa kaingĩ ũkoretwo kiuma rũĩ-inĩ rũrũ. Supposed to have what we call pre-treatment facilities and the water which goes to the river must be clean. We intend to put up that infrastructure so that in future everybody, all the residents of Nairobi will have adequate sewerage facility to avoid this continuous discharge of sewerage to rivers like Nairobi River, which we are now facing challenges. Mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 25 na kũringana na Rono nĩ mekuongerera namba ĩno ĩkinyĩria andũ 100 nĩguo kũhanyũkia wĩra ũyũ. So we'll plant bamboo trees along the riverbed, and so at some stages we can also put pavement, and also we plant the right grass
so that the environment look neat. Ministry ya maria maturigicĩirie iranĩire gucokia riri wa njũĩ ciothe iria irĩ kaunti-inĩ ya Nairobi na njĩra ya gũcitheria, kuria ningĩ orĩtie andũ arĩa marĩ kuria njũĩ ibatie nĩ kugerera gukorwo makiehera. To allow the river to flow. The river is naturally self-cleansing. What makes it dirty is our behaviors as Nairobians. Rũĩ rwa Nairobi nĩ rũmwe rwa njũĩ iria ikoretwo igũmĩirwo nĩ ũingĩ wa gĩko na kũruta mũrukĩ mũru ona thengia wa gũkorwo rũgĩtherio mahinda kwa mahinda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nĩ ngatho Wambui wa Njũgũna nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Twĩtĩkĩrie oro rĩngĩ tũkorwo tũgĩikĩria, nĩ tũgũcokereria na ikereka rĩa gatatũ, ndũgatege tũre mũtambo. StarTimes is brightening up your world with amazing kids content. Lots of unforgettable moments to enjoy. Wow, amazing! Celebrate with us to stand a chance to win amazing weekly prizes in our lucky draw. Buy any StarTimes decoder at any of our business halls or dealer shops nationwide. Recharge your monthly subscription and stand a chance to win. Hooray! All right! Enjoy a variety of your favorite cartoons from our amazing kids channels. From our family to yours. Asante for welcoming us into your homes. StarTimes. Enjoy digital life. I want this done on file today. Hey, but again, boss, it's already fine. I say today. Can I do it tomorrow? Today. What? 1 million? Excuse me, boss. I quit. So, skiza boss, nimeshinda na Lotto Mita Million. Toka hapa. Utarudi tu hapa. Sawa. Adios. Paybill 777-000. Andika kiugo KTV. The account name. This message has been approved by the BCLB. Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuru ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda rĩa gukugiria maithori kiria gikurituheire tukahota gukwaura murigo wa thina ona wa meciria ni gucokia ngatho na njuge Ngai amarathime niguo kogwatha o muthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia utuku muthee Kiengei guka wa Nairobi agakunengereria kiande giake ukaririra ho au ndona kugia nyumba yakwa urukaigara njikire runo kihingo niko gitigarite niguo kogwatha na Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Thaa igĩrĩ kana nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 32 tũgagĩcokereria nĩ Mutamburuko wa Mohoro. Bataraitha ya raithi ya thirikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ tumũrĩte ndũgamano kũrĩ mũingĩ na ateti harĩ ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere. Mũthĩ wa ira hĩndĩ ya igongona rĩa mũtongoria wa bũrũri mwena wa Kianyaga Gĩcũgũ nĩkuo gavana Anne Waigũrũ arahoire mũtongoria wa bũrũri rũtha rwa kũhingũra thito icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge kũrĩ arĩmi othe maria mũkagira bataraitha ĩno. Ihoya rĩrĩ rĩgĩkenererwo nĩ mũingĩ kuma mwena ũcio. Ona kũhana oro ũguo ndeto ĩno nĩ ironekanire gũkĩrĩrwo kana gũkarario nĩ seneta Kamau Mũrango akiuga thito ici itikahingũrwo na bataraitha ĩno ĩtwarwo thothaitĩ-inĩ cia kahũa, ndeto ĩrĩa mũingĩ ũtanamũkĩra na njĩra njega na kũmugĩrĩria. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga Wainaina wa Kiarie na ndeto ĩno.
Karibu. Hindi ya igongona ria mutongoria wa bururi mwena wa Kianyaga kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo ndeto igia arimi kwamukira bataraitha ya raithi ya thirikari iria yumiririe, ndeto iria riu yonekanite kuingiria uteti-ini wa Kirinyaga. Seneta Kamau Murango newe ukoretwo agitongoria mihango ya uheani wa bataraitha ino kuri arimi a kahua thathaiti-ini ciao ategukuruhania atongoria angi kana thirikari ya Kirinyaga, undu uria ukoretwo ukirakaria ikari amu no arimi a kahua tu maraheo bataraitha ino, makiuga arimi a indo ici ingi ni marathutukanio. Kawa gaitu no kakarathuka ni kwaga thumu wa bataraitha wa raithi tukaremwo ni kuguraga, no gwauga ngavana witu wa iguru ati ni agaturetera bataraitha. Ndengiuga bataraitha ucio arete thiini wa masto nigetha ona mundu uria atena kawa agatetheka kana tegu. No muthi wa ira gavana wa iguru ni arahoire mutongoria wa bũrũri William Ruto kumwitikiria kuhingura thito cia kuiga bataraitha ino icigo-ini ciothe 4 cia ubunge niguo kuiganania arimi othe a Kirinyaga, ihoya riria mutongoria wa bũrũri aretikiranirie nario akiranira ati wona thito ici cia hingurwo bataraitha ino ni kurehwo. Excellency, mimi nataka kukuomba, mimi nitajitolea kutafuta store. Ukikubalisha watu wako, mimi nitafungua store kila mahali, ndio hawa watu wakuwe na mahali ya kuenda kupata fertilizer karibu. Mheshimiwa, ukifungua store, mimi nitaweka fertilizer ya kutosha kila mahali hapa Kirinyaga. Na tuweke Kirinyaga Central, tuweke Ndia, tuweke Mwea. Hiyo mahali ya stores ya fertilizer. Nimeongea na director wa Kenya Agricultural Research Institute. Pelekeni Kameme kwanza. No riria Seneta Murango ararugamire kwariria muingi, arera mutongoria wa bururi atire bata wa kuhingura thito cia kuiga bataraitha na ugwete orotho thaita-ini cia kahua, ndeto iria muingi utanamukira na njira njega na kumugiriria. Njia rahisi ya kupeana ni kupeleka kwa factories, kwa sababu hakuna factory haina store. Kwa hivyo ukifanya hivyo itakuwa ishafika, hata hakuna haja ya store. Ya pili, Mheshimiwa Rais, nitaongea kuhusu mambo ya chemicals. Dawa bataraitha ino ituikite kihumo kia uteti kaunti-ini ya Kirinyaga, amwe atongoria makionekana kwiyethera ngumo ya kiuteti nayo na kwiyarira ni undu wa githurano kia mwaka wa 2027. Mubunge wa Gicugu Githinji Gicimu ni akeneire ihoya ria gavana wa iguru na itua ria mutongoria wa bururi ria kuhingurwo gwa thito cia kuiga bataraitha ino icigo-ini cia ubunge niguo kunyihiria arimi ngarama ya guthii thito-ini ya irio nyumu ya thagana kuria bataraitha ino igagwo na ho kumanyihiria thabari ndaya. Ni araugire ati ni gugukorwa mubango ucio ukithi na mbere manyitane na county government gwa kwenginyagia stores matura matiganite na kuuma wondi-ini kuria gukinyira andu nebenya andu matikagiragio o kundu kuria twacagana. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kierie. Tukiuma Kirinyaga tuthi kaunti-ini ya Nyandarua kuri ikari ya gicigo kia Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua riu mari na mwihoko wa kwamukira kigina na motungata makiria thutha wa mubango wa gutua gicigo giki kimwe kia icigo iria nyumu na igumagirwo ni morito maingi, undu uria ugutuma kiamukagire kigina kia mwanya kuma kuri thirikari nene. Mutaratara uyu uri itena-ini ria ungania wa mawoni ma muingi thutha wa makaya ma aikari kwa ihinda iraya makienda gukuruhanio itari-ini ria icigo iria nyumu, kuona gicigo giki ni kimwe kia iria iri na morito ta wagi wa mai, ng'aragu, undu umwe na ukia. Batarwa Mwangi na riboti makiria. Thutha wa kiriro kia ihinda iraihu kia atongoria na ikaria gicigo kia Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua makienda gicigo giki kiandikithio ta icigo iria nyumu na ire na morito maingi ma miturire riu kuri na mweneni wa gukinyanira kwa ihoya riri. Akiaria hindi ya gutongoria ungania wa mawoni ma aikari toro-ini ria kihara gicigo-ini giki, minista wa gitaro kia Afrika ya irathiro na uramati wa icigo iria nyumu Kameme augite thirikari ni ambiririe mutaratara wa guthurima gicigo giki na icigo ingi na itanya ria gutaukirwo makiria ni kuria kwagiriire gukuruhanio itari-ini ria icigo iria ire na morito. Ni undu wa climate change, Ndaragwa riu ni twikite semi arid
na koguo no nginya njuke ndiyonere na maitho niguo tugithie kurora counties iria cieritwo ni ASALs tutigatigirire onemwe. Ungirora benefit iria tukugia macifo maitu matiheagwo hardship allowance, arimu aitu matiheagwo hardship allowance, aruti othe a wira a thirikari matiheagwo hardship allowance, na neighbor aitu Laikipia na ni kwega gukira guku ni maheagwo. Kwitukira ukuruhania uyu waikaria gicigo giki ni matanyitwo kuguneka na kigina kiria githukagirwo icigo iria nyumu kiria kiheanagwo kuma thirikari nene. Uyu ari undu ungitithiriria aikari kwirugamirira ona riria mahatiririo ni mathina makiria mariwa inene na wagi wa magetha. Na team irathie raundi na yathire raundi hindi ya kiangazi ni kurekwo research information iyo yekirwo yothe hamwe ri niguo gwatuika classified gukorwo gutire county iratigirirwo. Atongoria aitu a Nyandarua nitunyitane nyetha Nyandarua ithereme na Nyandarua igie na development maundu ma mai thitima. Atongoria kuma gicigo giki matongoretio ni MCA wa Ndaragwa Center Mwangi Kagwe ni magathiriri kinya riri makiuga undu uyu ni uguteithiriria aikari kwamukira motungata ta mai ma kuigana ma kunywa na ma motungata mangi. Ni tondu nima niona tutiaragia maundu maria matari kuo. Ndaragwa ni renda uteithio na ni renda kunyitirirwo nigetha tugie na mai ma urimi, irio ng'ombe citu cigie na irio cingihota gutuhe iria, arimi aitu makorwo na irio. Turenda kuhoya president na deputy president na waziri witu macoke guku meke training ya maundu ma agriculture na smart farming. Milka Wanjiru uria ni MCA wa Kireita ongereire na kuga mihang'o ino yarikirira ona thama ya aruti a wira thirikari ni kunyiha na gikiro kinene. Kuona aruti a wira ni marithukagirwo kigina kia uruti wa wira icigo-ini iria nyumu uguo mihang'o ya thirikari nene na cia county ikigacira. Macukuru maitu ni mariheagwo irio na ciana citu ni cirehotaga gukorwo cukuru tondu twina thina muno wa ciana gukorwo citirathie cukuru ni kwaga irio. Handũ-inĩ ya Kameme TV retoreko ni Bataro wa Mwangi. Turio kaunti-ini ya Nyandarua, thirikari ya kaunti no unyitaniri-ini na gikundi gia Cascade ni maruguritie kambeini ya kuhinyiriria muingi witikire kuhimbiria mirire miega. Kuringana na maafitha ruhonge rwa ugima wa mwiri kaunti-ini no maugite andu akuru hamwe na ciana ni mahutitio na njira nene ni thina uyu na wa kurwara mirimu iria yumanaga na mirimu miuru. Gavana Kiarie Badilisha kiaria hindi ya kuruguria mubango uyu mwena wa Oljororok ni oritie muingi kwaga kwendagia irio ciao ciothe indi metikire kuhimbiria urii wacio niguo kugacirithia ugima mwega wa mwiri. Thengia wa kaunti ya Nyandarua gukorwo nio kihumo kia irio mithemba maingi kwirikanite aikari matikoretwo makihimbiria urii wacio undu uria utumite gicunji kinene kugomerwo ni mathina ma mwiri maria maumanaga na urii wa irio itakinyaniire ikiro cia kuongerera mwiri hinya. Kula vizuri. Thina uyu niguo utumite thirikari ya kaunti kugerera gikundi gitari gia githirikari gia Cascade kwambiriria mihang'o ya gutuma ataramu wa ugima wa mwiri matura-ini niguo guthomithia aikari bata wa kuhimbiria mirire miega muturire-ini. Nitukoretwo tukibanga mibango ya uria tukubundithia mekubundithia aikari uhoro wa mirire tondu andu ni makorwo mena irio no magakorwo matiraciria uria kwagiriire. Nyandarua ni muwe ni twakorwo twina mbemwe thiini wa githomo, thiku ici ni tucokete na thutha muno. Kwahoteka ringi ona ti arimu matarutaga wira kana ti mibango ya githomo itari miega, no imirire ya iria tukorwo tukiria nayo kwa miaka ihetukite kwahoteka mirire yo ni ra affect ginya uria ciana iria irathi gikuraga ireciria. Ona kuri hindi mwe mugi mwe oigire thiini wa Nairobi University akiuga ati andu a Nyandarua ni mehana ni tondu wira wao mariaga o waru no riu tondu wa kumenya kuruga ni tugucenjia mirugire tumenye kuruga na tuthondeke micii itu na ni kwagirira. Gavana Kiarie Badilisha ni oritie aikari a Nyandarua metikire kunyita ugeni maabitha aya na mahimbirie githomo giki muoroto-ini wa kunyihia arwaru wa mirimu iria yumanaga na urii wa mirire miuru. Tomo maya me ukorwo me across kuma mwana munini gukanda me gatagati
nginya andu acio akuru. Rea Kaguara wa abitha munene wa gikundi giki gia Cascade augite githomo giki gigutwarithio kwa ihinda ria miaka 5, ciana nini na andu akuru nio magukorwo mari muhari-ini wa mbere gutungatirwo. Na still no tugukorwo tukinyitanira na ikaria guku atumia athuri nigetha muhote mwarikia kuria irio icio na gucihe ciana ona gucitwara thoko nigetha still tuoneke mbeca cia gwiteithia na maundu mangi. Kaguara aroiga nĩ makũranĩtie atĩ arĩmi Nyandarua matihĩmbĩirie ũrĩmi wa irio iria marĩmaga, mũtugo ũrĩa marenda magarũrĩre nĩguo gũthaitĩra ũgima wao wa mwĩrĩ. Mwĩtĩkĩre kũrĩa wega, mwĩtĩkĩre kũrĩa mboga, mwĩtĩkĩre kũnyua iria, mwĩtĩkĩre kũrĩa thũkũma na maspinach na materere na mathabai, mũtige gũtwara thoko, especially twana tũrĩa tũnini tuheo irio njega. If we don't address these malnutrition cases early enough, then our children will remain stunted, and that has what we call the long-term impact in terms of the human capital and ability to engage and become productive. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩ ngatho mũno makĩria Francis Mwangi wa Wawĩra nĩ gũtũtirihĩra gĩkũnjo kĩa mbere kĩa mũtambũrũko wa mohoro. Ndũgetĩkĩre gũbacia mĩtambo, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũingĩre thĩinĩ wa gĩkũnjo gĩa kerĩ, tuingire mbĩtĩka iharo-inĩ. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na famĩlĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wibange. Beba chapa sasa na tatua tatu. Cheza na mbao tu, ushinde chapa bonus ya hadi #1,000,000. Kila unapocheza unajiongezea nafasi ya kubeba brand new tuk-tuk, pikipiki, car wash machine, posho mill machine na bidhaa zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, weka paybill number 150 150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũndũ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njĩria. Maithori o hamwe na ihoru ikagomina family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri,
tondu ona dia kuhurite ngaguthukia ni meiko ire tu ndakuringite nayo nawe riu ni uhuraga twana twaku ndaguthaitha weumirie aria morite tukoruria nginya kuria mari tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mama simjui. Maithori maru na kieha magatuika ma gikeno. Ndasa huyu ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you. Nyitanira na ndagitari wa njanjo ya muturire Mani Nyari. Ithio mawira maya no Ngai uthuteithagia na agatuika maundu mega. Ukiagira muno. O muthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rucini nginyagia thaa 3 cia rucini guku gwa Kameme TV, muthegi wa ruriri. Roira burema milioni mabesha oidha siyo ndoto cheza loto Mutamania wehotanire shiringi milioni imwe oidha ndukariganirwo kwina mega draw ya nginyagia shiringi milioni 200 o muthenya wa Juma na Jumamothi wekere M-Pesa paybill 77700 andika kiugo KTV the account name Thakataka shiringi 50 gija shiringi girigiri. The Lotto Mutamania is here. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Tugakena ni kunyitanira nawe mwena uyu ungi wa studio thiini wa betika iharo-ini na minister wa mathako Ababu na Momba ni arekereirie timu ya bururi iri kanyita itemi mathako-ini mokite ma World Championships maria mahariirio mwena wa Budapest bururi-ini wa Hungary kwambiriria tariki 19 mweri uyu. Ababu ugite thirikari ni kunyitirira timu ino guku akimoria kwirutaniria niguo kurehe ngoga citiganite mathako-ini maya. Tathaki ni meranĩire kũrirũkia federa wa bũrũri wa Kenya na njĩra ya kũinũkia ngoga nyingĩ ũrĩa kwahoteka kuona nĩ mekĩte meharĩria na njĩra nginyanĩru. Oho na Mwamba hingo ya kũrekereria timu ĩno nĩ ugĩte thirikari nĩ kũiga kĩranĩro kĩayo kũrĩ mũthaki o wothe ũgũbunja rekodi. Sisi kama athletes na wakubwa wetu tumeshukuru sana kwa kutupokea kwa heshima zako zote. Sisi tuko hapa tukiwa ready kwenda kuleta kikombe 2023 World Championship Budapest, Hungary. It is with great honor and pleasure this evening to come here to see off our team Kenya to the 19th World Athletics Championships, Budapest 2023. We are confident in this team. This team was selected by Athletics Kenya in broad daylight. Thukuru wa Shanderema nĩ mathing'ĩrĩirie imwana cia thukuru wa Kĩrangare na bao 3-0 na kũgata tigiti wa gũkinya semi-final ya mbĩtĩka iria irathiĩ na mbere cia mathukuru kaunti-inĩ ya Kakamega. Bao-inĩ ici cia imwana cia Shanderema cikuinĩkĩrĩrio nĩ athaki Francis Kalongo, Kelly Medada na Maxwell Wamalwa kũrĩkia marĩ na mbemwe gĩkundi kĩa A na point 7. Kocha wa imwana ici Kevin Asuba arĩ na mwĩhoko nĩ megũkinya final na ikereka rĩa semi-final magacemania na imwana cia guku Nairobi Dagoretti High aria nao mahotire Njorua cia mbĩtĩka ici maita 5 St Anthony na bao 1-0. Kwanza nashukuru Mungu kwa ushindi wa leo. Ijakuwa rahisi kufika penye tumefika na tunashiriki mara ya kwanza, so kwangu kufika penye tumefika kwa leo mimi naona kama nimeachieve sana. Game ya kesho St Anthony vile nilisema mwanzo na tena narudia nasema vile
Na thutha wa kwaga kuhuthika kwa ihinda ria makiria ma miaka 10 muthia kiharo gia City Stadium ni gigakwo na kuheo uthio mweru ni thirikari ya county ya Nairobi. Wakioyo urugoririo umuthi ni governor wa county no Johnson Sakaja, toria mwandiki witu Ng'ang'a wa Nyokabi aratutariria. Governor wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja ni urugoritie waki weru wa kiharo kia Nairobi City Stadium umuthi thutha gukorwo agitiganirio kwa ihinda kuona kiambiriria gwakwo ni thirikari ya hau kabere ya kaunti ino. Waki uyu no urio kuhuthira kimajika gia shiringi milioni 600 utanyitwo kuhuthira kahinda ka mwaka umwe na nuthu, na kuria kaunti ino iri na mwihoko ati kiharo giki na kiria ni kimwe kiria nguru makiria guku bururi-ini ni gikuhura njeki ukuria wa taranda guku bururi-ini undu umwe na kaunti ino. 600 million ndio pesa ambayo tumebudget ya kazi hii. Tunaanza phase ya kwanza which is 90, I think 96 or so. Phase 2, both of them 1 year 6 months to be completed. Hapo mbele nafikiri bado tutaongeza, kwa sababu unajua stadium sio mchezo tu, ni ecosystem. Hapo nje kuna wafanyabiashara, kuna mambo ya soko, that is part of this ecosystem ambao tutaongeza. Wona waki wa kiharo giki warika kiritanagio na muthaki wa tene Joka Denge, neno ni njira njega ya kuririkana nguthi ino ya tene. Kumkumbuka our hero ambaye tunamuenzi, the late Joe Kadenge, by renaming this stadium officially Joe Kadenge Stadium. Kiharo giki ni kimwe kia iharo na iria thirikari ya kaunti ino yambikite mibango ya kuheriri mweru, kuna waki wa kiharo kia Wulli onaguo ni urugoririo. Dandora Stadium ambayo ilikuwa imekwama tunaikamilisha mwezi huu. Pia tunafanya Kangemi, Ndurarua grounds pia tunafanya, Kiumbuini ndo tunafanya hapo Kangemi. Woodley tumezindua leo. Umeme ground ambapo Kothbiro uchezwa na Kothbiro karibu ianze sasa. Umeme ground pia tutatengeneza Ziwani pole pole, hatua kwa hatua. Oho Governor Sakaja ni aranire gutigirira iharo na iria cigwatirwo ni andu kiumbe ni cigucokerio muingi kuona ciiko ici ni ciongererekete matuko-ini maisha ikuhi. Handu-ini hametha ya mathako ya Kameme TV ritwa riakwa ni Ng'ang'a wa Nyokabi. Riboti yo kuma betika iharo-ini na Ng'ang'a wa Nyokabi niyo yatutirihira mutamburuko witu wa mohoro, tugagicokia ngatho ni nyuothe mwakorwo mugitutegera matu na gutuhe ihinda ryanyu. Dominic Kinyanjui, Francis Jagi, Stephen Wachira hamwe na ngeingi. Thengio muno makiria Benson Ndung'u Thuku kuma itura-ini ria Gatwikiru kaunti-ini ya Kinangofu. Tugagicokia ngatho nyingi muno makiria niwe gukorwo unyitanire na ithuĩ kwa ihinda riri. Tugukorwo tugituma ndumiriri citu cia shakaya kuri family ya mumwe witu Matthew Ndung'u, ni mwandiki witu wa mohoro kuma kaunti-ini ya Kiambu na muno makiria mwena wa Thika uria utigitwo ni baba wao. Tugakihoya Ngai wa muoyo agimekire hinya ihinda-ini riri iritu, no turagithie na mbere na gukimuhoera na kuhoera family ya Matthew Ndung'u. Hau niho tugwikira gaturumo mutamburuko witu wa mohoro, tugakimwendithiria utuko mwega, utuko murathime. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuma na Nyambura wa Musha mwathiriri witu na njira ya ciiko. Ngai wa muoyo akwendea kurathime, utuko mwega, Ngai njega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Sirael sindonyo, Sirael sindonyo, walieko Aunja Otobetono Turagitagwo thata Reu neithwe turongithia Vale yako kokoia yokala igo kwa kuboko DSM Place 4 floor. Tokana gatho ni kuduta hatekaine. Karibu sana, nitukwendete muno wa mweroreri wa Kameme TV, tukwendete muno na ngoro citu ciothe, na nikio tukenaga muno riria tuoka stand tukanyitanira nawe, tukagoca Ngai hamwe, tukakungwira mawiko ma Ngai, tukariganirwo ni stress, tukariganirwo ni monene no nyinyi witu. Ngai wawe mwaki umaga mwaki. Na hero boko guthakira. Yes. Bomu ile tu inaga muno. Weta kwate. No male kwelolela. No male kwelolela. Magegele. Magegele.
turathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrwo kwĩ Ngai Ithe Mwana na Roho Mũtheru. Ambao nakupa mara 400 pesa zako, hiyo ni shilingi 8,000 kila nusu saa. Kwa hiyo shilingi 20 na kulima popcorn machine hii hapa, na hiyo 100 kila Jumapili. 500,000 Kenya shillings. Hiyo anasema 100 na kulima ile tuktuk imejaa bidhaa. Na tukiendelea hivi si itakuwa draw. Ni kweli. Kila mtu ni mshindi ndani ya beba na tatua. Weka paybill number 150-150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Tangu miaka ya zamani za mababu zetu, mapenzi ni kitu kilichofanya wengi kuishi na amani, upendo, hata na furaha. Na kwa hivyo kama unataka amani maishani yako, tafuta mpenzi, na ukipendwa ukubali kupendeka. Mwanzo ni unipende na mimi nikupende. Mapenzi izidi kutawala dunia. Alright. Na ni kweli mtazamaji, hapa bishi hii ni Skiza Tuna, na ambayo bishi inajulikana kama vile penzi. Na kupokea penzi kama Skiza Tune yako, unabonyeza *811 336 hasha. Unabonyeza *811 336 hasha. Na ukifanya hivyo, abishi utakuwa umepokea penzi kama Skiza Tune yako. Maridadi. Mama ki palki mein Tafarĩra ĩno ndĩagĩrĩire mũndũ wa thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 16. Na kumbuka mtazamaji, wakati na ambapo hapa basi tunazidi kuwatch ka movie kario hii, Inua Biz wako hapa kuinua biashara yako. Wakati huu mambo basi imekuwa ngumu zaidi, economy imekuwa hapa basi ngumu zaidi. Inua Biz wanakupa nafasi mtazamaji basi ya kuweza kujishindia cash money, na basi unaweza ukaitumia kuweza kuboost biashara yako. Inua Biz wanakupa nafasi ya kuweza kujishindia 112,000 Kenyan shillings. Na kutakuwa na another 13,000 Kenyan shillings ikiwa kama bonus, na mbabishi itaweza kupatiwa watu watatu. Watu watatu watajishindia bonus ya 13,000 Kenyan shillings kila mtu, na kutakuwa na mtu mwingine na mbabasi ataweza kujishindia 112,000 Kenyan shillings. Chenye ambacho unahitaji kufanya ndugu brother mpenzi mtazamaji, dada mpenzi mtazamaji, ni kuhakikisha kwamba na kweti basi umeweza kuingia ndani ya draw. Na kuingia ndani ya draw ni virahisi sana. Mwanzo unaenda pale kwa M-Pesa, unaenda kwa paybill, ikikuitisha business number unaweka 919155. Account unaandika jina haba. Amount ni 99 baba. Cheza mara mingi mtazamaji uwezekanavyo, uweze kupata nafasi zaidi za kuweza kujishindia 112,000 Kenyan shillings ama bonus ya 13,000 Kenyan shillings. Kumbuka huu mchezo mtazamaji unafaa kuchezwa na mtu aliyehitimu umri wa miaka 18, na mchezo umeidhinishwa na BCLB. Alright. Asante sana.
Na kisha hatimaye sasa mtazamaji, basi tunakuja kujiunga basi na wana Hasbro pamoja bishi na wana Skydance. Ina maana hapa bishi ni kwenye mwanzo wa sinema, huku tukiandamana na utangulizi wa introduction yenyewe shasha. Na ndugu brother mpenzi mtazamaji, kuna watu na ambao basi wanaamini mambo tofauti. Wengine wanaamini kwamba na kwetu wakikufa ati kuna pahali wataenda wapate shetani akiwa amewagoja ili aweze kuwateketeza. Lakini vile kuna watu na ambao wanaamini kwamba na kwetu, sikiza, there's a legend that precedes the dawn of our civilization. A vile god, so large and so powerful that it consumed entire planets. Ati kuna wengine na ambao wanaamini kwamba na kwetu kuna mungu fulani na ambaye basi yako na uwezo wa kusosi planet mzima. Ewa mtazamaji, nimekwambia watu huwaga wanaamini mambo tofauti. Lakini sasa inaaminika kwamba na kwetu kuna mungu fulani na ambaye basi yako na uwezo wa kuweza kusosi planet mzima. Lakini nami nikufahamishe ukinagaubaga mtazamaji, yule mwenye namba basi wanasema ni mungu, sio mungu, hapana, ni Unicron. It is a planet eating god. Unaona, it is a planet eating prototype god. Namba basi anajulikana kama vile Unicron shasha. Unicron amekuwa akitafuta funguo fulani na ambayo hapa basi kabisa anaweza akaitumia kuweza kuingia kwa planet zote zenye na ambazo basi anataka kufika. Ile funguo inajulikana kama vile transwap key. Na ile transwap inakuwa hapa basi kwa hii planet mtazamaji, funguo yenyewe ndio hiyo shasha. Unaona? Funguo yenyewe ndio hii shasha. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, ukiwa na hii unaweza ukaingia kwa planet yoyote shasha. Kwa hivyo Unicron amekuja na wanajeshi wake. Mwanzo mtazamaji unasikia Unicron anataka ile funguo. Lakini mtazamaji, kwa hii planet hapa ndipo na ambapo sasa akina hii hapa ni majumadi mtazamaji kwa akina Maximals shasha. Hii ni planet ya the Maximals. Wana Maximals wenyewe wako area zenyewe hizi shasha, na wanajua hii funguo ndio namba basi Unicron anataka. No, protecting our transwarp key is all that matters. Kwa hivyo ile transwarp key, ile transwarp key mtazamaji ikapatianwa na kisha ikasemekana hapa basi ile transwarp key iweze